Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, itikiai kuinira Jehova rwimbo rweru, mukimukumirie kiungano-ini kia aria me uiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kiria gigakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-ini mwena wa Ngomongo kuma tariki 19 nginya 22 mweri uyu wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ukinyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wahonokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno, Ngai witu aroneneha, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai na kwihoka Ngai muno iguru ria maundu mothe. Mwathani arogocwo. Karibu sana thini wa mahoini ma rucini, kigongona kia Ngai witu mutura muoyo, kigongona kiria twihokeirwo nie nawe nigetha tukimenyerere muno na tugoce Ngai muno na twitikie Ngai muno. Mwathani aroneneha muno. O hari uri na kuri uri uigue wi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, na kigongona giki kiamurirwo Ngai uyu. Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai ucokagia mahoya ma andu ake, Ngai umenyagirira andu aria mari ake. Uguo kigongona giki kiamurirwo Ngai mutura muoyo, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo. O bururi-ini uri uri uigue hau niho Ngai akwamurire na agatunyitithania nie nawe nigetha tuhote kurugamia wira uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. O kuri uri thini wa bururi-ini wa Kenya uigue wi haria hakwagiriire muno ni tondu wa hinya no torania wa Ngai witu. Rucini ruru ningwenda tuingire mahoya-ini, ningwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai, na ningwenda tutwarane na uria roho wa Ngai mutheru egututeithia. Niĩ ngĩtũririkania ira tũrathomire ibuku rĩrĩkũ ira rucini, kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ri tũrathomire ibuku rĩrĩkũ, na nĩrĩo rĩrakorirwo rĩna komenti nyingĩ mũno, nĩrĩrakorirwo rĩna komenti nyingĩ mũno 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 mũno, ona inbox yakwa ndĩrahotaga kũhihia, na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Ũguo matũ maitũ nĩ matuĩte ma kũigua mũgambo waku, uguo maitho maitũ nĩ ũratũma mataũkwo nĩwe, makona maũndũ marĩa wĩkĩte mohotani. Ti kũigua tũraigua ngumo yaku, nĩ kuona tuonete wega waku. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihiria mũno Jesu kigongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno rucini rũrũ, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mbara iria ũrũĩte ciakwa. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũhe matũ ma gũkũigua na gũgũthikĩrĩria. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtaũkwo atĩ tũrĩ andũ ahũthũ na tũtingĩtoria ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcini rũrũ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcini rũrũ, ndahoya gũtungatwo nĩwe Ngai kigongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũrĩithio nĩwe nĩgetha hote kũrĩithia andũ aku. Wee wĩ Ngai, njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, ũthambie there nĩgetha njagĩrĩre maitho-inĩ maku. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No rwa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩguĩ yothe ĩraraga ĩgĩthugundwo na ĩgĩthagathagwo nĩ tondũ wakwa, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũru wothe wathagĩrĩrio kigongona-inĩ gĩaku
nigetha kihotane na kihatiririke Ngai wakwa mwathani wakwa ki moko-ini maku. Bara ciothe muthamaki wa thamaki niwe rwaga na ukahotana. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja na aya mari bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai me guoko-inĩ gwaku. Tuiguĩrĩre tha no tũhotanĩre tũrĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na Ngai wakwa mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũnene wa anene wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, no tũtigithũkanie na wara wothe wa Saitani. Ũreke tumĩranie ngoro nawe nĩgetha tũhote gũgũtungata. Ũreke tumĩranie ngoro nawe nĩgetha ũtũrũgĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twehererie maũndũ marĩa marĩ magigi na marĩa marĩ thoni, marĩa mangĩtũconora na maconore rĩtwa rĩaku. Twehererie Ngai, na tondũ nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ warĩtie na iroto nditũ mũno na iroto ciĩ magigi mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ ahoi mĩhianano, no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio. Ũgatuonia thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kanitha waku na iria tũragũthugundĩrwo ithuĩ kĩũmbe. Nĩ thengiũ we tahithaga andũ aku ndundu, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũreanaga ndeto iroto-inĩ na cioneki-inĩ, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ Saitani, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanĩtie arĩa moete imĩnji citũ magacineana rungu rwa iria, magacineana kũrĩ diviners, magacineana kũrĩ ago na aragũri. Ithuĩ tũtingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa ma andũ aya na mbica ciao kũrĩa cioetwo igatwarwo, Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia ũtorania waku nĩ mũingĩ nĩ ũgũtoranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa ma bairo ciao nĩ ngucie, nĩgetha maharaganĩrio maũndũ mao mothe, nĩgetha maconorwo. No we wĩ Ngai ũrĩa ũrateithirie Moridekai ndagĩka-inĩ ya mũico, na ũramũtĩithia maitho-inĩ ma mũthamaki na nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Through gũthaithana na through kũhoya, Ayahudi othe nĩ marahonokire. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ tũririkane no tũtoranĩrie mbara ciothe. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra na gũtũnyita guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Arĩa twĩtainio nao na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matumagaranagia nao arĩa twĩtaga arata aitũ matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũtungataga nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa tũrĩaga na tũkanyua nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa twĩtanĩtio nao, arĩa tũciarĩtwo nao, Ngai wakwa mwathani wakwa matitũthugundĩire maũndũ mega. Arata aitũ arĩa tũrutaga wĩra nao matitũthugundĩire maũndũ mega. No we wĩ Ngai ũharaganagia mĩbango yothe, wĩ Ngai ũthengagia ũru wothe nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigaconorwo. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma tũtigaconorwo nĩ ndaimono, tũtoranĩrie no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Eheria thoni ciothe ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Mwathani tũrũĩrĩre no tũhotanĩre no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai na kĩgongona gĩkĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩregana na mahinya na morutani ma Saitani, tũkĩregana na mahinya na morutani ma ndaimono, na tũkĩregana na magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, twĩtigithũkanĩtie namo Mwathani. Acio mararuta tũtirĩ ngwatanĩro nao, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩtuona ithuĩ,
nĩ tondũ tũrĩ ahithe guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya na tũrĩ atwaranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ tũtoranĩirie. Gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo tũburi-inĩ. Gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo kũrĩa ndaimono irutagĩra magongona macio. Gũtiramakania marĩtwa maitũ na imĩnji citũ na mbica citũ ineanĩtwo kũ. No Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtũhotanĩire nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa tũirigĩire nayo no tũthambĩtie nayo. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũcinaga na rũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ maiyaga nguo citũ magacitwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ kũrĩ maiyaga njuĩrĩ citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ. Nĩ kũrĩ maiyaga na iratũ na nguo cia thĩinĩ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ na ikarutĩrwo magongona methithi mũno. Nĩ kũrĩ maiyaga mbica citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa Saitani. Nĩ kũrĩ maiyaga imĩnji itũ makamĩneana, angĩ magekĩrwo irai-inĩ na angĩ magekĩrwo cuba-inĩ. Magongona maya mothe makuoha wĩra waku nĩ twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩ guoko-inĩ gwaku ithuĩ. Andũ aya manohwo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ mwathani mohore. Andũ aya manahingĩrwo Ngai kĩgongona kĩama makahingĩrwo kĩnji-inĩ ũndũ matarahota kwĩgarũra. Jehova tũhingũrĩre kũrĩa tũhingĩirwo nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ marĩ hinya na ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ mahonokanagia. Jesu mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtigũconoka nĩ tondũ wa wĩra waku. Ithuĩ nĩ tũkwambarara nĩ tondũ wa wĩra waku. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru. Thugunda nĩ nyingĩ iria ithugundagwo, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia ciothe. Moko nĩ maingĩ manyitanagwo ma diviners magathiũrũrũkaga magĩcaria ũrĩa mangĩhukia na mangĩng'ũria wĩra waku. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maya mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithaga ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndaharagania mahinya na morutani mothe ma Saitani na ngaharagania mahinya na mothamaki mothe ma nduma. Ngaharagania magongona mothe mararutwo na ngaharagania makinya ma andũ arĩa moimagarĩte mathiĩ makagere andũ aku ngero na njĩra ya cioho cia magongona mohoi wa mĩhianano. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndokĩrĩra magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wothe wa magũrũ ma sorcerers nĩguo ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩao kũhũndũka kuma tũburi-inĩ, mĩtino yothe ĩrĩa marathiĩ makĩambaga njĩra-inĩ nĩ ndamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa night runners magĩcoka kwao mĩciĩ, Jehova ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa mathiaga gũthika marĩtwa ma andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa makoragwo makĩrĩkĩrĩria wĩra wa gũthika mbica cia andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa marĩkagia kũrutithia andũ wĩra mũritũ tũburi-inĩ na kũmaikĩria maroho ma arũme na ma atumia, ma spiritual husband na ma spirit wife. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũtikuĩra hoi mĩhianano mũrigo, me guoko-inĩ gwaku ũharaganie wĩra wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mĩbango ĩrĩa yabangwo ũtukũ wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ĩkĩbangĩrwo kanitha waku kĩũmbe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ ndabangũra mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndohora cioho ciothe ciohwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩrĩa kũrĩ nduma. Nĩ ndohora cioho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa ndaimono ciatũmwo mawabici-inĩ, kũrĩa ciatũmwo makanitha-inĩ na igongona-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, ndaharagania makinya macio na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa matũmwo barabara-inĩ na tũcuku makanĩrĩrie thakame,
Ngai wakwa mwathani wakwa gutire thakame gũitĩka nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara kana mĩaki. Ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ hinya wa igũrũ na ũthamaki wa matu-inĩ, ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Diviners iria irĩ na marĩtwa maitũ moko-inĩ mao, Ngai wakwa mwathani wakwa ndomia moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagarũra nĩmĩ ici mwathani itihota gũtũgweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Ngai. Tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na gũtirĩ kĩndũ tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai gĩkuohwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona iria Ngai kĩgongona kĩa maũnjĩhokeire ta mũthĩnjĩri na ta mũrĩithi kũgerera gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa ciorotetwo na kũrĩa ciohetwo na kũrĩa ihithĩtwo, nĩ ndacihithũria na ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũigane andũ aku na ũkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ maroho mothe ma ndaimono ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtuohora kũrĩa tuohetwo, nĩ thengio nĩ gũtũhithũria kũrĩa tũhithĩtwo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra image citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra mbica citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kuohora marĩtwa maitũ kũrĩa maheirwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maroho marĩa tũrathĩrĩrio nĩgetha twĩrigwo ma gũtũũraga tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo, tũgocithagia rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mwene hinya. Maroho marĩa tũrahũrwo namo nĩgetha twĩrigwo twage kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe iria ciĩhithĩte na iria ciumĩrĩte nĩ ciakurũa nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Ũhotanagĩra kanitha waku nĩ tondũ nĩ ũraũgũrire na thakame. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ona Theophilus Church ndacihitha moko-inĩ maku. Jehova wĩgocithie na wĩonanie, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ithima iria weyete ikũnyuĩrwo nĩ andũ aku, na tondũ mũcukani okaga kunjuga ithima ici itikunjugĩka na itikũgĩa na maĩ marũrũ. Ici nĩ maĩ andũ manyue mahone, arĩa mahunĩte maciare, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahone. Ngai wakwa ngetĩkia hinya waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, nĩkĩo kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ, na gĩtiĩ tũtiga ũkombo-inĩ nĩ tondũ nĩ gĩtuohorete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ririkana arĩa mararuta wĩra Ngai kĩgongona kĩa TV-inĩ ĩno, ona rĩothe marutaga wĩra makanitha-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, reke hinya waku na ũnene waku wonekane. Roho wa ũhinga, roho wa rũme na roho wa rũthũũro, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa ũici, roho wa kũhurunja, roho wa kwananga, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũtuĩte matua mega na marũmu na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire we Ngai wa igũrũ, na tugĩte wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o kũrĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen,
Amen. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime
ngombo cia meya nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno negeretie njĩra ĩmwe ũgacihurunja
njira mugwanja munene waita niwe ndehokera geretie nemetie mone geretie nemeto Sigimanero nedu manene munene waita niwe ndehokera geretie nemetie mone geretie nemeto Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno na amwike wega. Na ni wega ni tondu wa utugi wa Ngai. Na ni nguritie haria turathomete ira kiroko. Na ni wega ni tondu Ngai ni aratuheire ihinda riega. Ono muthi maundu mothe mari guoko-ini kwa Ngai. Ndi thiini wa atumwo 4. Atumwo 4. Twambĩrĩrie haria kamũra-inĩ ka 25 o tũgĩthiaga na mbere na gũthaitha Ngai na kwĩhoka Ngai. Atumwo 4 kwambĩrĩria haria 25 ya Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, o we ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjoke, nĩkĩ gĩatũmire ndũrĩrĩ ithogonjoke, nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Bwana asifiwe sana.
ningĩ nĩ oigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, owe ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjeke, nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Ndũkae kũnegena, ndũkae gũthogonjoka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkae kũnegena kana kũnogona nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkae kũnegena. Bwana asifiwe sana. Takia ngũthomere kamũra-inĩ ga 26 Atũmwo 26. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe marĩ nĩ Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mĩcemanio ikarĩtwo, nĩ kũrĩ na cikaro cikarĩtwo nĩ anene na athamaki. Magekinyĩra nĩgetha makararie Mwathani na Mũriũ, nĩgetha makararie ithe Ngai na Mũriũ. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Mũcemanio nĩũcemanĩtio wa Saitani na andũ ake. No mbara iria menacio no cia kũremera Kristo wa Ngai. Agenda nĩ ĩmwe tu ya athamaki a thĩ, monganĩte na magekinyĩra nĩ tondũ wa kũrĩa marĩte, magatunguha makanora, makagĩa na hinya, makona mena icoka, makona mena hinya wa thĩ. No mĩcemanio agenda yao nĩmekinyĩire, anene nĩmekinyĩire na monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Mĩcemanio ya anene a thĩ nĩ kuongerereka, nĩ gũthiĩ na mbere mũno, no nĩgetha maremere uge wa Ngai, nĩgetha makararie uge wa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha makararie ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Na mĩcemanio ĩno mũkwendithio kũrĩa irio mũtarĩaga kĩa hinya, mũkwendithio maũndũ mũtendaga kĩa hinya. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua, na ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Bwana asifiwe sana. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, wega wa Ngai ũroikara na ithuĩ, no ũtugi wa Ngai ũroikara na ithuĩ, tondũ mĩcemanio nĩ mĩcemanie, na no ũgũthiĩ na mbere na gũcemanio
kũnganwo nĩ kũnganĩtwo thĩ na mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta magacemania na mĩcemanio yao ĩgathira, na kũngĩ gũgatũmwo ma-representative. No marũngane nĩkĩ? Maracemania nĩkĩ? Nĩgetha mareme Mwathani ona Kristo wake, maremere Ngai Ithe, maremere Ngai Mũriũ na maremere Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ na agenda ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa macemania mĩcemanio anene na athamaki a thĩ nĩ gwĩkinyĩra megwĩkinyĩra ũrĩa mekũhatĩrĩria wendi wa ngoro ciao na meciria mao ũrĩa ũgũkinyĩrĩra andũ nĩgetha andũ mende ũrĩa marenda na metĩkie ũrĩa maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ mĩcemanio ĩrĩa ĩgũcemanio na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcemanio nĩ ya kũhatĩrĩria andũ a Ngai, nĩ ya kũmenereria uge wa Jesu Kristo, nĩ ya kũmenereria ũmbi wa Ngai na kũnyararithia wĩra ũrĩa Ngai arutĩte na moko make. Bwana asifiwe sana. Mĩcemanio ĩrĩa gũcemanio nĩ ũrĩa andũ mangĩhigeria kũrutwo wega-inĩ wa Ngai, nĩ ũrĩa andũ mangĩguoyohio matige kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ matiũĩ no nĩ kũwĩrigithia marawĩrigithia, nĩ mekũũtaũkwo mwene guo acoka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Athamaki othe nĩ mekinyĩire, aneneri nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. No wĩra wa tũhũ tondũ ũrathi nĩ ũkũhinga na no nginya ũhinge na nĩ ũhingĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkwagĩrwo kĩene, uge wa Jehova nĩ ũkwagĩrwo kĩene, ndũmĩrĩri nĩ ikwagĩrwo kĩene, ihunjio nĩ ikwagĩrwo kĩene. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igua mũgambo wa Ngai na ndũkae kũũmia ngoro, ndũkae kũnegena, ndũkae kũnogona, ndũkae gũthogonjoka kana warie ũhoro wa tũhũ, ndũkae kwambũrũrũka. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩ mekinyĩire mũno nĩgetha makararie Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya, no na tondũ maramũkararia na athamaki ũrĩa me thĩinĩ waguo ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Tareke ngũthomere kamũra-inĩ kĩa hau ka 27. Nĩ gũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti-itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli nĩ monganire mokĩrĩre Jesũ ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ.
Herode na matiaranagiria na Pontio Pilato, makiungana na makinyitana na makinyitana na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai na iria itamenyaga uge wa Ngai, nigetha mokĩrĩre uge wa Jesu Kristo, nigetha macarie mehia harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ũrĩa wamũrirwo kĩthĩ agĩtherwo mahĩtia nĩ a Herode na Pontio Pilato, ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ona ũmũthĩ. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya mĩcemanio nĩ mĩcemanie, menya cikaro nĩ cikarĩtwo, menya thugundo nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka, no cikaro igaikarwo nigetha wĩra wa Ngai ũkĩrĩrwo. Ti kuga wĩra wa Ngai ũrokĩrĩrwo gũkũ Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ thĩ yothe ũguo nĩguo gũtariĩ, na nĩmo mahinda marĩa tũrĩ, nĩmo mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene erĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Nĩ gũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ ona andũ a Isiraeli nĩ monganire mokĩrĩre Jesu ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtigithũkanie na ndũrĩrĩ ici itoĩ Ngai, ici itakũĩ na itakũmenyaga, no nĩ gũkwĩrigithia ikwĩrigithagia nĩ ciũĩ wĩ Ngai. Twaiga moko-inĩ maku mũnene wa nene, twĩtigithũkanĩtie na mĩcemanio ya thĩ ĩrĩa ĩracemanio nigetha mũrũguo okĩrĩrwo. Jehova Jire, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na we wombire thĩ na igũrũ, na ũgĩtũma mũrũguo nigetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ũgĩtũma mũrũguo nigetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame, ũgĩtũma mũrũguo nigetha oke atuohore mĩnyororo yothe tuohetwo nĩ Saitani. Ndetĩkĩrirwo nĩ Herode na Pontio Pilato, ndetĩkĩrirwo nĩ athamaki a thĩ, nĩ macirĩire kũmũgera ngero, nĩ tondũ wa wĩĩ wao nĩ athamaki ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo makĩnyarara mũrũguo. Ũmũthĩ noguo gũtariĩ nĩ mĩcemanio ĩracemanio mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wa kuorota na kũharagania wĩra waku. No we Ngai wa igũrũ ũrĩa thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, wĩra waku nduorotekaga. Nĩ wĩrũagĩrĩra, nĩ wĩyaragĩrĩria na ndũhotagwo nĩ mbara. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtiramakania ũrĩa anene mekinyĩire kana ũrĩa athamaki mekinyĩire. Gũtiramakania ũrĩa andũ marabanga kana maraiga ndũrĩrĩ iria itakũĩ na iria itakũmenyete. No ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩgocithie na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na tondũ nĩ twĩhokete nĩkĩo twĩhokeire wĩra ũyũ, na ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku gũtekũmakania
uri aria mekinyire na uria moigite gutekumakania matua maria matuite gutekumakania riboti iria marutite gutiramakania twi moko-ini maku we Ngai wa iguru na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we ni thengio Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai niwe uracirirwo mawabici maya uria mekuhukia ritwa riri na ritingihuka uria mekunina ritwa riri na ritingithira uria mekweheria meciria ma andu kiugo-ini kia Ngai na gutingihotekeka wega waku ni utuiganite kiugo giaku ni gituiganite we Ngai wa iguru Jesu muro wa Ngai uria wi iguru muno ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we utacenjagia na utagarurukaga ni thengio micemani iria cemanitio ni anene na thamaki makienda guthatia wira waku Jehova ni umiui na nduri mugeni nayo ritwa riaku rirotugira ni gukorwo kimimenya no kimitauko ithuĩ twi moko-ini maku tuhotanire maundu-ini mothe Jesu muthamaki munene wa nene ni thengio Ngai ni thengio Jesu kigongona githeru tititherũ Herode na Pontio Pilato na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli ni monganire nigetha mokĩrĩre Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ nĩ ngũgũtĩa na ngagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonekanire mũtharaba-inĩ na we ũkiuga na kanua gaku wĩra nĩ warĩka ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ Jehova Ngai ũke ũrute rĩu ũgĩũka rĩngĩ ndũroka kũhunjia ũgĩũka thĩ ĩno athamaki aya nĩ marariganĩrwo ũroka wĩ mũthamaki Ngai wakwa muthamaki munene wa nene matirataũkwo ndũroka kũringa ciama hĩndĩ ĩngĩ ndũroka kũhingũra andũ maitho hĩndĩ ĩngĩ ũroka wĩ mũthamaki ũkuĩte ũthamaki ũrĩa wĩgaĩirwo nĩ ithe Ngai ũroka wĩ mũnene na ndũroka nĩgetha ũkue rĩngĩ ũroka kũgĩra kanitha ũroka kũinũkia irĩithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu muthamaki wa thamaki na rĩgũtũra rĩ inene rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩega twĩiga moko-inĩ maku tũkwĩrirĩirie mũno na tũkerirĩria gũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti ũtũtoranĩrie na ũtũhotanĩre harĩ athamaki aya mareciria nĩo mũico no tio mareciria nĩo hinya no tio hinya nĩwe mareciria nĩwe ũtorania no tio gũtorania nĩwe mareciria nĩo twĩhokete no tio nĩwe twĩhokete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku mareciria nĩo mena wathani no tio we nĩwe wĩhokeirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga ũguo twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo wathani twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo ũthamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio Jesu witũ twĩ moko-inĩ maku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Toka kore we Ngai Ngai mwene hinya Ngai ore tha nyingĩ niwe weheragia ruo
iha Yuthuthuragia ngoro Ukaithuria meciria Tondu ndungihithika Na nie Ngai munyumbi Ndakunengera ngoro Iyuirwo ni maruo Wina ngoro ino Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba jesomoranga utakaota koikoronedo ayakanyoba yothakereka niamekerire muratore inya
ayore jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari, ayore jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya, ayore jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro, ayũrĩ njamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayore jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayore jamba Jesu mũrako ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na no rĩo tũrathomete ira, ndũnaririkania nĩ Atũmwo cigana, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ twarĩ na rũgendo twambĩrĩirie, na nĩ tũrĩ na rũgendo twambĩrĩirie rwa mũnabii Jeremia. Na ndiũĩ kana nĩ ũraririkana twakinyĩtie Jeremia cigana, nigetha ũndirikanie na niĩ ndirikane na ngĩmenye kana tũkĩrĩ o hamwe. Nĩ ndĩrona prayer request cia andũ aingĩ mũno arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na mateng'eranĩtio nao mũno nĩ ũndũ wa vaccine. Ngai witũ amũhotanĩra mũno na amũrũĩrĩre. Mĩcemanio nĩ mĩcemanie na nĩ ĩrĩkĩtio wĩra wayo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ marathiritanwo gũkĩbutwo wĩra na maũndũ marĩa mangĩ, no thĩna ũyũ ti atĩ Ngai witũ ndaũĩ, nĩ aũĩ. Ruo rũrũ ti atĩ Ngai witũ ndarũĩ, nĩ arũĩ. Ngai witũ aromũtoranĩria. Kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka ũmakie thĩ, akĩrũĩrĩra ũthingu wake. Noguo nĩguo gũgũikara. Tũtiĩthiĩ mũno, mwetereirwo mwarie. Ngai ĩka ũũ na ũũ, o ũguo tu. Watua gũtuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Amen. Na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũgĩũka wega. Nĩ ndĩrona andũ nĩ mandĩka Jeremia 9 na Ngai amũrathime. No Jeremia 9 nĩ tũrĩkĩtie na tũkambĩrĩria 10, no tũtiathiĩte mũno na tũtithiĩte mũno. Rĩu nĩ tũmakaga ona ithuĩ nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Ũguo tũnyitanĩre hamwe Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na nĩgetha tũingĩre Jeremia 10 wega rĩ, tareke tũcoke na thutha hanini tũthome Jeremia 9 kamũra-inĩ ga 24 na 25, nĩgetha ũririkane harĩa twakinyĩte. Jeremia 9 kamũra-inĩ ga 24 iroiga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa atĩ nĩ nyumĩranĩtie ngoro nake. Okorwo nĩ ũkwĩgatha wĩgathe nĩ tondũ wa Ngai, atĩ nĩ tondũ nĩ nyumĩranĩtie ngoro nawe. Mwathani arogocwo. Na akamenya atĩ nĩ niĩ Jehova, o niĩ njĩkaga maũndũ ma ũtugi. Nĩ twanyitanĩra. Na ngatuanĩra cira na kĩhoto, ona ngarũmia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, maũndũ macio nĩmo mangenagia. Nĩ twanyitanĩra hau.
Tareke tuthome kamaraini ga 25 ujire kana hari nduraririkana atiriri Jehova ekuga ũũ matukũ nĩ magoka marĩa kaherithia andũ othe aruu arĩa matuĩkĩte ta matarĩ aruu herithie andũ a Misiri na a Juda na Edomu na ciana cia Amoni ona andũ a Moabi ona arĩa matwagĩrĩrwo arĩa matũraga werũ-inĩ nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ iria ciothe matũraga matarĩ aruu onao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magatũra matarĩ aruu ngoro nĩtwaririe ũhoro wa ũgima ũhoro wa kũgimara kĩroho kũgimara kĩmwĩrĩ nĩtwahutahutirie. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria 1 na ũthikĩrĩrie wega mũraini wa mbere na wa kerĩ. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Nĩwaririkana tũgĩthoma hau Jehova ekuga ũũ tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ĩrĩa ya ndũrĩrĩ iria ingĩ ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ mũgegeario nĩcio nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũraga magegearĩtio nĩcio. Nĩwaririkana tũkĩaria ũhoro wa njata iria andũ mahũthagĩra nawe ũkĩnjĩra yaku wahũthagĩra ĩrĩkũ. Nĩmwaririkana na nĩwaririkana tũgĩtarĩrio kuma mweri ũyũ nginya mweri ũyũ mahũthagĩra njata ĩno na andũ makagegeario nĩcio makaritio nĩcio. Kũgegeario nĩ kuga nĩ waritio nĩ kĩndũ kĩu makagegeario nĩcio nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũraga magegearĩtio nĩcio. Ngwĩciria nĩwaririkana hau tũrathiĩ kahora ndambĩrĩria harĩa mugire. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ. Amũgũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtemagwo mũtitũ akaurutĩra wĩra akawaicũhia na ithanwa rĩrĩa anyitĩte na guoko gwake. Nĩngũcokera rĩngĩ kamũraini ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ. Amũgũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Gũtemagwo mũtitũ ũcio ũkaruta wĩra ũgatema mũtĩ ũkagwa mũtĩ ũcio ũkoya ithanwa rĩaku ũgarutĩra mũtĩ ũcio wĩra wega ũkawacũhia na guoko gwaku. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga kana nĩgetha ũnyite gĩtũmi gĩa tũheo nĩ tũtemaga mĩtĩ mĩtitũ tũkamĩicũhia wega na tũigue ũrĩa tũgemagia mĩtĩ ĩno. Kamũraini ga kana thutha wa ũguo mũkaũgamia na betha ona thahabu mũgacoka makoya nyundo makaũhũrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Nĩndakwĩrire ũrĩa Jeremia aragia maũndũ maya me thĩinĩ. Mũtĩ ũrĩa Jesũ ambĩirwo woimĩte kũ? Githĩ to mũndũ wathiĩte akaũtema na akaũicũhia wega? Nĩndakũheire ũhoro wa Jeremia ũrĩa aragia, ndiũĩ kana rĩu nĩũtaũkĩtwo. Ona ũngĩaga kũrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ na ũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai no ũrĩrwo. Nĩ mũũgĩ mũno.
na akamenya kwaria hithĩte mũno nĩ ũndũ wa mahinda marĩa arĩ thĩinĩ wamo marĩ marũrũ. Ũhoro nĩ tũringithanagia na ũhoro wa Jesu Kristo na ũhoro wa mĩhianano ĩrĩa andũ maicũhagia. Ũkamenya biũ biũ nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ nĩgetha ũthiĩ ũkambe Mwathani, no mũndũ wa ũrutĩire wĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ nĩgetha athiĩ akaũtue ngai yake. Nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa gũcurio tawa. We ũrũgamĩire ha mũthenya wa ũmũthĩ? Ũrũgamĩire ha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maya mothe marekwo nĩ mũndũ. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ nĩgetha ũthiĩ ũkambe Mwathani. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ aũgemie na thahabu ũtuĩke mũhianano wake wa kũhoyaga. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa gũcuragia tawa. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ ciĩ njibe nĩgetha athiĩ akorage Moridekai nacio. Amen. Githĩ ndũrona nĩ ũhoro mũritũ? Mũicũhirie waku wa mũtĩ nĩ ũrĩkũ we? Na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutithia mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũrenda kũrutithia wĩra ũrĩkũ? Ũrenda kũhandithia kĩ? Ũrenda kũhandithia mũtharaba wa Jesu? Ũrenda kũhanda mũtĩ ũyũ ũtuĩke mũhianano waku? Ũrenda kũũgemia na thahabu andũ mokage kũwĩrorera? Kana ũrenda atĩa? Moko maku rĩ nĩ maicũhia mũtĩ ũyũ, ũrenda ũrute wĩra ũrĩkũ? Ũrenda mũtĩ ũyũ ũrute wĩra ũrĩkũ? Githĩ to mũndũ waicũhĩtie mũtĩ ũrĩa wambire mĩici ĩrĩa yarĩ na Jesu Kristo? Hallelujah. Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga ũhoro-inĩ wa mĩhianano? Githĩ to moko maya maku marutaga wĩra makoya indo ciaku magathiĩ kũhotha igongona-inĩ itagĩrĩire cia ũhoi wa mĩhianano? Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga? Githĩ to ngoro ĩno yaku yendaga gũtungata Ngai na ma na roho? Githĩ to we thũraga na ĩkoiga yo nĩ ya gũkũ thĩ? Ndũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ ũtue matua, umbũre na uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ thutha wa ũguo makaũgemia na betha ona thahabu, magacoka makoya nyundo makaũhũrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Bwana asifiwe sana. Mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria. Ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũũru ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ tariĩ tawe. We nĩwe mũnene, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Tareke tũcoke na thutha hanini. Bwana asifiwe sana. Jesu rĩ, ta ndirikaniai ambĩirwo handũ hetagwo atĩa? Ambĩirwo handũ hetagwo atĩa? Ta ndirikaniai ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arogocwo.
Ndiĩka nĩũraririkana harĩa mũrũ wa Ngai ombĩirwo ambĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ta kulurira kiugo gĩkĩ kĩburi, ũnjĩre kana he handũ ũkĩonete thĩinĩ wa New Testament, kana he handũ ũkĩiguĩte njĩra yake magĩthiĩ kwamba Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we he handũ ũrĩiguĩte rĩtwa rĩrĩ, talisarie tareke ngũhe homework. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩyo yothe yagerirwo harĩa Jesũ ambĩirwo, rũgendo rũu ruothe, ũnjĩre kana he handũ iguĩte rĩtwa rĩrĩ kĩburi. Wahona rĩ, ũnjĩre nĩndĩhonete. Hallelujah. Orogotha rĩho, no ndĩrenda ũsachi rĩtwa rĩrĩ kĩburi, na ndũgathiĩ Google-inĩ. Ngwĩraga ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtinda tũgĩthiĩ Google-inĩ, tũteithagio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ Google ĩtanũmbwo ndarĩ kuo, na Roho ũrĩa Ngai andeithagia naguo nĩ mũkũrũ. Inyuĩ tengerai hau ũtengeraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũngĩrora mĩcumarĩ ĩrĩa yanyitithanĩtie mĩtĩ ĩyo rĩ, nĩgetha mũtĩ ũcio ndũkae kwenyenya ũkĩambwo mũndũ, nĩgetha ndũkae kwenyenya, na nĩgetha no ngĩthecererio mũgũnda rĩ, tũngĩgũithio nĩ rũhuho. Ona hacurĩtio kĩndũ mũtĩ-inĩ ũcio rĩ, ndũngĩenyenya na ndũngĩgucio nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ thutha wa ũguo makaugemia na fedha. Nĩ andũ aigana mainamagĩrĩra Ngai cicũhĩtio na ikagemio na mĩgathĩ, na igathondekerwo handũ kona-inĩ ũguo, hakerwo harĩa nĩho tũigaga Ngai witũ, nĩho hatũgĩrĩtio, na nĩ gũtũgĩrio ha kũigwo mĩhianano. Na andũ makaroka kanitha tene, na hamũragwo no athĩnjĩri Ngai, hamũragwo no ma-apostle, no ma-pastors, hagatũgĩrio atĩ kona-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩho hatũgĩrĩtio. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Hagatũgĩrio, hagakĩigwo kĩmũhianano gĩicũhie, gĩkagemio, gĩgathakario, kĩhuragwo gĩgĩkicagwo. Nĩ ndaimono ta iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩhianano ĩno twacũhagia kĩrĩgĩte gũtũngana na mũndũ ũmwe akuĩte kĩmũhianano gĩacũhie. Ndigũkwĩra kĩarĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Akĩnjĩra nĩ surprise ndĩragũrĩire my wife, endete mũno. Rĩu nĩona kĩndũ gĩa gũkicaga rũcinĩ agĩthiĩ.
na kona-inĩ ĩrĩa twamũrĩte ya gatũgĩrio hau nĩho rĩrokaga. One no andũ arenda tũhoere nĩ ũĩ kĩmetha-inĩ kĩu kĩrũgamagio ũguo kĩmũhianano kĩu, metha-inĩ ĩno nĩyo Ashera. Metha-inĩ ĩno rĩ ĩno nĩ kĩkĩ nĩ kĩgongona, no haha kĩmũhianano gĩkĩ kĩrũgamĩte rĩ, haha nĩ hakoragwo na moko ma Ashera. Nĩ Ngai ũtũteithagia kũhĩgĩrĩra nginya na ũrĩa kĩgongona kĩu gĩakagwo na ũrĩa kĩhana. Na kĩgongona gĩkĩ gĩũkaga gĩkaigĩrĩrwo ng'ombe ĩgatuĩka nĩyo ĩrahoywo, no kĩigĩrĩrwo mũhiano wa mũndũ arĩ mũtumia arĩ mũthuri nĩwe ĩrahoywo, na ona ciana ciao ingĩrwara nĩ mokaga makaigĩrĩra ciana haha, no haha maigagĩrĩra nĩho hetagwo Ashera. Na Ashera ĩno nĩyo yathire gĩkuũ kĩarekererio bũrũri wa Misiri, mũriũ wa mũthamaki akua nĩho athire kũigĩrĩrwo, aga kũriũka akĩmĩtemenga. Jona nĩ Ngai ya wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩona nĩ Ngai ya wana ĩtarahonokia, Ngai ĩtarariũkia. No Ngai ĩyo yakĩtwo ĩ mũhiano wa ng'ombe kũu kwa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, negakwo ĩ Ngai ya mũndũ, mũhiano wa mũndũ atambũrũkĩtie moko ũguo. Rĩu hau nĩho mwana aigĩrĩirwo, agĩthiĩ tukũ mũgima agĩkora mwana ndarĩ arariũka, akĩhiũkĩrwo amĩtemangire mũno. Ngai ũyũ ti Ngai wa gũthakwo nake, na tũtige kũhanania Ngai na indo cia thĩ. Ona mĩtĩ ĩno twamĩgemia na tũmĩkĩre thahabu na tũmĩkĩre betha, ti Ngai na ndĩgatuĩka Ngai, nĩ mũhianano mwacũhie. Nĩkĩo rero tiga gwĩthondekera mũhianano mwacũhie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩoĩ na nĩamenyete andũ nĩ megwĩthondekera ngai ciao. Githurana ta ngai ingĩ irateagwo na gũkũ iria-inĩ, cirutũrũrĩtwo nyũmba nginya bedroom, ũkeragwo gaka nĩ gakai karĩa gateithagia mwanake wakwa na ndakarutũrũra, gatiranina gĩkuũ gũkũ, gagathiĩ gagaikio iria-inĩ. Ĩno nĩ ngai ya cũcũ. Ngai irakuo ũguo na moko, Ngai ndahana ũguo, cikĩaga kũmahonokia rĩrĩa mũrimũ ũroimĩrire bũrũri ũcio, rĩrĩa mahũrirwo na mũrimũ, tondũ nĩ kũhũrwo mahũrirwo naguo, nĩgetha ndawa ciao itikagĩe na hinya gũkĩra cia mabũrũri marĩa meĩtaga super power. Ngai icio ciao marona itiramateithia, na marona itiramaguna. Ndakwĩra macikurugagia na iraĩ na makonia igĩthiĩ gũteo, na ĩkoragwo ĩhumbĩtwo kĩmũgathĩ kĩa goro. Githĩ to mũndũ, githĩ tiguo maandĩko maratwĩra, githĩ to mũndũ ũthiĩte na guoko gwake agaicũhia mũtĩ ũcio? Githĩ to mũndũ ũthiĩte agathondeka macini ya kũmba plastic ĩyo, fiber ĩyo ĩgathondekwo kĩmũndũ? Githĩ to mũndũ ũicũhĩtie fiber ĩyo? Tondũ nĩ njũĩ mũracoka mũkarora mĩtĩ-inĩ mũkarigwo mĩtĩ rĩ, ĩni ndũthiĩ na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo. Rĩu nĩ fiber ĩhũthĩkaga ya gwaka ngai icio cia mĩhianano, gĩtũragwo nginya mindira gĩkaikiu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke tũcoke kamũreni ga gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ, amu gũtemagwo mũtĩ mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ akawacũhia
na ithanwa rĩrĩa agweta na guoko gwake. 4. Thutha wa ũguo makaugemia na fedha ona dhahabu, magacoka makoya nyondo. Biblia nĩ yũĩ nyondo, no rĩu ithuĩ tũmĩtaga nyundo nĩ ũndũ wa hagĩe tofauti ya nyondo na nyundo. Haya, makaũhũrĩrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Na rĩkorwo waguũrĩrio ũndũ ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nakĩo ndakwĩra tũnyitithanie ũrore ũrĩa mũtharaba wa kwambĩra Jesu Kristo no mũndũ wa ũthondekire. Ũyũ mũtĩ wa kwambĩra Jesu nĩ mũndũ wa ũthondekire. Ũyũ mũtĩ ũrainũkia mũciĩ ũkaũgemia na fedha ũkaũtua ngai yaku, nowe woete moko. Na nowe woyaga nyundo ũkahũrĩra mĩcumarĩ nĩgetha wone ha gũcuria mĩgathĩ, na nĩgetha wone ha gũcuria prayer request yaku. Bwana asifiwe sana. Nyũmba citũ itikũmenyererwo nĩ mĩhianano. Ũtũũro witũ ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ũtũũro wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ tũranirwo? Ndũĩ nĩtũranaga o rĩmwe ũhoro ũngĩritũha. Ũhoro ũngĩritũha rĩ, andũ nĩmemunyaga, kana ũgakora andũ nĩmaikĩrio roho wa toro nĩmambĩrĩria gũcũnga. Hallelujah. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno ũyũ wĩ thĩinĩ wa Jeremia 10, na nĩ ũhoro ũrabatara gwĩcirio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite. Mĩhianano ĩyo ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda. Njĩra ya kĩburi. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩthecereirio mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria, ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Ĩno Ngai ndĩrĩ magũ. Nĩkĩo ũronaga irakuo na kũrĩa igathiĩ igateo iria-inĩ. Ĩno iria rĩonire thĩna. Iria rĩu ciaikagio nĩrĩo rĩtagwo Indian Ocean. Ndiũĩ kana nĩrĩo rĩ gũkũ Kenya, gũkũ Mombasa ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa geography mũno. Ndĩciragia Ngai witũ nĩatũteithie. Kĩtombe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũraini ka gatano wega. Makiuga inya wa gũkũ
yake nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ nginyu tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Haleluya. Honokia we Jehova kũrĩ mĩhianano ĩno. Honokia Mwathani nginya kũingĩra nyũmba iria ciakĩte kona cia gũtũgĩria mĩhianano. Ngai honokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai honokia ta ũrĩa wahonokirie Nuhu. Onawe Ngai nĩ akũhonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria. Ngai ĩno ũthiaga ũkamĩhe matũhũhũ. Ĩkũrorete ũguo no ndĩrakuona. Ĩhanĩte ta ĩkũnengerete gũtũ kwayo no ndĩrakũigua. Ũguo we nĩwe mũkĩĩgu. We nĩwe mũritu. Ta rĩu ũngĩkambie kwarĩria metha ĩno. We metha ĩno nĩ ũndakarĩtie mũno. Metha ĩno ndũrĩ mwĩki wega. Ndingĩigua nĩguo mĩhianano ĩhana. Ingĩtheri kwarĩria gĩtĩ gĩkĩ. We gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkũgĩa hakiri we. Gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkũhonokeria ciana. Ĩndĩ gĩtingĩhonokia. Bwana asifiwe sana. Gĩtingĩaria. Ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Nĩ Ngai nyonju. Ngai witũ ndarĩ kũndũ atathiaga. Ngai witũ ti mũrwaru arthritis ta Ngai waku ũcio ũigĩte hau ha gũtũgĩria. Ngai witũ nĩ athiaga na nĩ aceraga na kũrĩa athiaga ekaga wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre nginya na arĩa mainamagĩra mĩhianano ĩyo.
Nĩ aritu kũmĩkĩra. Nĩ pride mendagĩrio nĩ Saitani. Makonekaga ta marĩ ũgĩ. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩhana kĩnyamũ kĩrĩa gĩkĩragwo kĩmakia thia. Kĩrĩa gĩkagĩrwo hau ũguo mũndũ kĩhana mũndũ no ti mũndũ. Na kĩmakagia thia nĩkĩ tondũ thia ndĩrĩ na hakiri ta cia mũndũ. Ta njĩra kĩnyamũ kĩu gĩkĩoya wega ũgagĩthondeka wega ningĩ ũgakĩiga mũciĩ nĩwe kĩrĩmakagia. Ũguo we na thia ndũrĩ ũtiganu. Amen. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Kũranai wega na mũkũrane ũru. Tiga kwĩhoka mĩhianano ĩno ya gwacũhio ũmĩige mũciĩ. Tiga kwĩhoka mĩtĩ ĩno ĩtemetwo na guoko kwa mũndũ ĩgacoka ĩkoerwo nyundo. Mwathani arogocwo. Ika mathaa namo mothe matanani bĩba. Kahe ithatũ rũgire andũ a Ngai. Ona niĩ mũthenya ndona ta mathira narua. No ngĩaria ũhoro ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano nĩ nyonaga mathaa magĩteng'era tondũ nĩ nyendaga kila mũndũ akanyita ndũkanegwatie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Mwathani aroneneha mũno. Ririkana mũthenya wa Sunday twĩ nawe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Twĩ na igongona rĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire gũkorwo narĩo kuo. Tũcemanie kuo. Wona twacemania kuo rĩ, nĩ tũĩ kũrĩ wĩra Ngai ekũruta na kũrĩ ũhotani Ngai ekuonania. Na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ndũgakue ngoro mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Thiĩ ũgoka nĩ ũkangora kũu, nĩ ũgakora Reverend Lecho kũu, nĩ tũkaranĩria. Bwana asifiwe sana. Oho ndũkae kũriganĩrwo nĩ mweri 5 our monthly prayers kũrĩa itũũra ritũ rĩa Kawangware, kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Kwĩna maũndũ manene tũigĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na kwĩna hitho nyingĩ mũno mũno tũkũhithũrĩrio nĩ Ngai. Ũka wĩiguĩre na wĩtaũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai mũhothei tondũ twĩ mũico wa mweri. Githĩ ndũramenya kwĩna bills ibatiĩ kũrĩhwo? Ũhothe na wongerere sadaka na ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 wĩ mwĩhokeku. Sawa sawa? Ũhothe pay bill namba-inĩ ĩno. Ũhothe namba-inĩ ici nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ. Ũtige gũikara na mbeca ũgĩcũrania nĩ ngũtũma kana ndigũtũma, tũma o rĩmwe wĩthiranĩrie. Watiga nĩ harĩa itangĩkinya harĩa ũrĩ nĩ gũka ingĩ ũkangwĩra nĩ ndagĩra. Harĩa atĩa? Tũma wĩra ũyũ ũrutĩke. Na ndũkaigue wĩna ruo, ndũgeke ũndũ ta ũkũiguĩra ruo. Bwana asifiwe sana. Bill iria ciho no nginya tũrĩhe nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Lecho kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya
amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Ũhonokio nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoka-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.